Thiko igere thutha wa kanitha wa PCA Emmanuel mwena wa Kibera kaunti ya Nairobi kumudio mwaki hamwe na thukuru wa muthingi na wa kothi cia moko irira matagwo ni kanitha uyu. Kanjo nene ya urugamiriru wa kanitha wa PCA bururi na magitongorio ni moderator Thego Mutahi mathingatite mung'ethaniro kurugamia mirurungano ya riu niguo kurigiriria maciaro ma maundu materegereirwo maria mangiinainia na gucambicura urumwe na thayo wa bururi. Agitikira arugamie maandamano macio ni tondu wa maundu mangi maria moru mekikite na kungihoteka kwaranirio na njira ingi nigetha tutikone andu magikua o twiroreire tukiugaga twina raiti tutikarore indo igithukio na biashara ikirugama hindi ria economy riri uru. Utongoria wa PCA uritie President William Ruto na Raila Odinga kuregeria mirugamo yao na kwaririria maundu maria marathumbura bururi kuona ririti gukorwo ririta ria uria mbere kunanira njungwa amu manarutithania wira hamwe kwa ihinda iraya. Koiga ati ni gukwenda gucokanirirwo thiini wa bururi uyu tondu mungiririkana githurano kianirirwo uria wahotanire na uria wamurumirire ni makuhaniriirie muno kwoguo goko batara o kaundu kanini bara inenehe tondu ikundi ni nene muno. Nakio gikundi kia ataramu wa watho kiria kihuranagira ihoto cia mundu thiini wa thi ni mamenereirie ngui iria yumiria hindi ya mirurungano makiuria rurungani kuiga thayo. President William Ruto athingatitwo kurehe Kenya hamwe na gucaria njira cia kuhorohia njetukano iria iri kuo. Whereas Article 37 of the Constitution of Kenya guarantees every person the right to peacefully assemble, demonstrate, picket and present petitions to public authorities, we observed government interference through the security agencies. Nayo komishoni ya bururi ya kuruirira na guthingatithia ihoto cia muingi neo KNCHR yuritia maafitha a borithi guthuthuria aria othe maroya mweke wa mirurungano kuhithukira guthukangia na kuiya indo ciene. KNCHR no irenda komishoni ya urumwe na uigano wa bururi NCIC guthuthuria aria othe maracogera ngui na indaini cia ukinyaniria niguo moerwo makinya ma watho. Andu aria maritie maundu ma kugita na gucocera andu acio matwarwo igoti-ini nigetha tuhe thayo tuhote guikara na thayo. Komishoni ino ni ikumithitie tharikira iria cierekeirio andiki a mohoro na kuragwo kwa rurungani makiuria borithi kugitira andu othe makiuga Kenya mari na kihoto gia kururungana magitiaga watho. Ndumiriri ino ikindiritwo ni kanjo nene ya athuri a kiama aria moritie borithi kugitira mio na indo cia huri biashara na andu kiumbe. Tukauga ithue turenda thayo na thayo ni kuga atiriri mundu agienda kwaraniria na uria ungi kana gutwarana na uria ungi ona kana kururungana ni arekwa rurungane no nake akirurungana ndagathie akihurunjaga indo cia andu aria angi. Athuri aya a kiama mekwaragia mari mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a hinde igongona ria gutonyia muthuri ti Kamau wa Mbugua Ndudu ni ya thamaki kuria atwikite muthamaki wa gatandatu wa ruriri rwa Agikuyu. Mirurungano iria ititio ni mung'ethaniro igitanyo gutwarithio na mbere muthenya wa rucio maafitha a borithi moritio kuheana ugitiri muiganu kuri arurungani hamwe na guthuthuria aria maratharikira na guthukangia indo ciene hamwe na aria maracogera ngui nenda-ini cia ukinyaniria. Ngiribotera Inooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.